Good morning, Barothi. Ndenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũrũgamĩte nani na ndũrĩ wandiga na ngwĩre Ngai akũrathime. Nĩ ndakũrĩrĩire last week na ũkĩnjigua nawe na endia Barothi TV mũkĩndeithĩrĩria. Nĩ ndarĩkirie kũrĩha mbirũ na ngĩrĩha clinics 6 iria ciatigarĩte. Na Saturday ndathiĩ thibitarĩ ndarorwo kĩronda, nĩ nderirwo nĩ kĩrauma, I thank God. No na maũndũ marĩa mangenetie mũno ngũrũ nĩ atĩ niĩ nĩ ndahũrirwo thimũ nĩ andũ aingĩ mũno, amwe makĩnyandĩkĩra nginya messages cia kũhoera, na andũ aingĩ mũno nginya nĩ matindaga, andũ itoĩ matũraga mandirikanagia nĩ mahoyagĩra. Nĩ mũrũgamĩte nani na ngakena. Barothi ndũrĩ witũ, ona ndakũmenyirie, ona nĩ mũndũ wandũmire kwĩ we na ngĩkũmenya, ndauga nĩ thengiũ na ĩno nĩ gũgũcokeria ngatho, gũkwĩra wĩre eroreri aku mathiĩ na mbere na kũhoera, marũgame naniĩ na nĩ ngũhona. As per now kĩronda gĩakwa nĩ gĩkohorwo rũciũ wa kerĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo ndĩrĩkaga, rĩu ndĩrathiaga clinics 3 wiki, rĩu ndĩrĩkaga 2. No ngũthiĩ rĩu clinics for a period of 3 weeks. Niĩ nĩ njũĩ kuma rĩu na nginya mweri nĩ ngũkorwo honete na njokete gwĩka maũndũ makwa. Nĩ koretwo ithabarĩ ya ruo na ya gũtigwo nĩ andũ, no ũguo ndatigirwo noguo ndagĩire arata angĩ aingĩ kũhĩtũkĩra we Barothi na eroreri a TV yaku. Niĩ nĩ ngũthiĩ na mbere na gũcokia ngatho tondũ wanjĩrire kaũndũ kamwe ũkĩnjĩra ũkũrũgama nani nginya mũico. Ndina ngatho nyingĩ mũno atĩ thaa ici nginya nĩ ndĩrahota kũhona tondũ ndĩramenya ndirĩ na mbirũ cia thibitarĩ. Ona mũndũ marĩa ndigarĩtie no clinics peke yake iria igũka, na rĩu tũmaũndũ personal rĩu no tuo tũtigarĩte. Ndagũcokeria ngatho na ngwĩre nĩ atĩ ndiũrĩa ngiuga na Gĩkũyũ, no nguga na Gĩthũngũ. You are my angel here on earth and your followers are my angels here on earth. Nĩ njũĩ wendo nĩ kĩ thaa ici, na niĩ nĩ njũĩ nĩ ngũtũra ndungatĩire Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa nyĩyoneire. Nĩ ndaigua nginya ndĩna hinya mũingĩ mũno na ndĩrahoya wiki icio 3 ithiĩ wega, tondũ nocio ndakĩrĩirwo nĩ ndaheo bed rest. Gũcokia ngatho na niĩ ona kĩndũ kĩrĩa ingĩka no kũhoera, na nginya hoere acio arũmĩrĩri aku nĩ gũthiĩ mbere na kũrũgama naniĩ. Nĩ ngũhona na ndĩ mũhonu na nĩ ngũcoka back on my feet. Nĩ nyonete wendo mũingĩ mũno Barothi, a lot of love. Niĩ maũndũ maingĩ hĩtũkĩire thabarĩ-inĩ ĩno ya kũrwara, nginya gũcambio, nginya maũndũ maingĩ mũno, no Ngai nĩ aranyonirie atĩ ho. Ndamũcokeria ngatho na ndamwĩra mũrathimwo na mũtikanoge kũrũgama naniĩ na mũthiĩ na mbere na kũhoera. Asante.